Nĩ ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na gũgũtamburukiria ũrĩa maũndũ marathiĩ magĩkunũkaga nĩ Kigeri 2017 na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mũthenya wa ũmũthĩ igoti nĩ rĩkorirwo rĩgĩtua itua rĩgiĩ gũkorwo arĩa manyitire itemi gĩthurano gĩa tareki 8 mweri wa kanana marĩ na kĩhoto gũkorwo makĩrĩnyita itemi hĩndĩ ĩngĩ, na IEBC nĩ yakorwo yaria ta ithaa rĩmwe rĩrathiĩ gũthira na yakiuga mũndũ wothe warĩ kura-inĩ marĩ othe anana nĩ megũkorwo magĩcokio, na yongerera kuga Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kũringana na IEBC matieheretie tondũ matirĩ maraihũria form 24A. Na hau nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tuko tukinyitanira na mawakiri tukwambĩrĩria na Rahab Jerry Mwathi ni wakiri, ũndũ ũmwe na wakiri Mwerekera Mande, ũndũ ũmwe na Dr. Stanley Karanja na kene mwari wa maũndũ mangĩ ũteti na mawonjoria. Tugerie gũkorwo tukimenya hihi maũndũ marĩa matinda makihanĩka mũthenya wa ũmũthĩ mahana atĩa, na tukiambĩrĩria nawe tutanambĩrĩria gũkinya watho-inĩ nĩ tweyonera mĩrũrũngano ya ũmũthĩ. Twambe tugwete hanini mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩra gũthũkangia kwa indo nyingĩ mũno. Tutirĩ tuona ona mũrũrũngano wa Mande kana wa gatano ga kiumia kitu kuringana nawe wakiri, na karibu sana. Asante. Umuthi mururungano ucio uma kuore especially wa Nairobi tondu niguo nyonire andu acio mauma ingi gukira uria mari kuo Mande. Ucoke umenye ni mauma na motivation ya candidate witu Honorable Raila Odinga ndagakorwo ballot-ini. Riu ngwiciria na magithukangia indo ri ni tondu riu no korwo marona there's nothing to lose. Tuguthukangia tondu riu ithuĩ tutire haria turi na mena yo that don't care attitude matirenda kumenya niki mathukia niki au na magacoka riu na he undu njuga ugagwo na githungu atiriri you are right, stop to where mine starts. Uguo riria uguka nduka-ini ya mundu uthukie kindu giake ri kana uthie uiye soda cia mundu kana uguthe ngari ya mundu ri uma na right ya gupicket no ni wathie beyond riu wathie wa infringe right ya mundu ngina ngwiciria andu acio ni magirirwo ni mamenye right yaku kana haki ciaku ciokaga na obligations icio ni ndugathukangie indo cia mundu upicket na thayu na upicket ukimenyaga ura picket na thayu utegukira mihaka iria uhetwo ni watho. Ndagika imwe wakiri Google neti mundu ona kiugaga ena haki yake thĩinĩ wa katiba ya kuandamana ri ndagĩrĩirwo gũkorwo ni undu mundu ena bunjo, ndagĩrĩirwo gũkorwo ari armed ati kuri kindu agukuite tumitaga ni siraha enayo na ndagĩrĩirwo gũthukia indo cia andu. Koguo uria mekire umuthi ni mahetũkire mĩhaka ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo makithingatĩra makiendelea na maandamano macio mao. Tũgĩũka kuri we ndagĩtarĩ, maundu mari utekire we munini ni ugeka we mukuru. Andu aya he maundu matekire mari anini thini wo kuru wao magikura ri he maundu mateki nona ta mitugo ria mwana aciaragwo akajira gutwarithia akajire gukuruma gutwarithia ngari gwa ungikorwo ndwekire mitugo teyo we munini wakura ni ukehingagira ginya bedroom yaku na wina ngari nja ukajire gutwarithia gakari ku thini uguo ruhi ona mutumio akuria niko uretha bana ndiraigua mai akaigua tu mundu akiruma go koguo mitugo ino rona guku he mitugo itari yeko thiini wa maisha ma andu angi na nikio tha iria metwo kururungana maraumira na kio muno. Haya na nokona o matirona tari gwikuru wekire mitugo yo teneri ukona andu aya ri tondu mitugo ni twekire na ithuĩ tene na twamĩkaga perfect tugiumira demonstration tugiumira demonstration ha gutire demonstration mauma nayo koguo ri matige gutua yao uguo tataramenya matona twi calm ni undu twi politics ni maisha. Haya tukiambĩrĩria twambĩrĩrie nawe ndagĩtarĩ nĩ twakorwo tweyonera ndũmĩrĩri ya rekererio ni IEBC hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kũringana nawe wataũkwo atĩa ndũmĩrĩri ya IEBC? Bũrũri ũyũ nĩ mwega mũno na Ngai nĩ endete bũrũri ũyũ na andũ mathi na mbere ũguo gũtukanĩrwo no wega niki fresh election kuma rĩrĩa gwatuĩkire nĩ racokerwo yaregirwo kũnengerwo othe anana niki na tacoka thutha wĩyũrie tariki 8 arĩa othe marũgamĩte rĩ he handũ macainainire na IEBC na magĩsign code of conduct ũrĩa gĩthurano gĩgũkorwo no othe makĩrĩha mbia iria ciarĩhagwo makĩrehe all the requirements iria ciendekaga thĩinĩ wa presidential. Tariki imwe rĩrĩa kĩana rĩbairwo rĩ gĩthurano gĩa presidential rĩ koguo gũcokerwo rĩ gũtũmĩra ũhoro wa 2013
ati iyo niyo chedire yokoro ikirumirwo ne abita dictum ha ne magukwira hena nyamu ha maroka kigo kieru gio kaje yo tukura igo mabita dictum guku no kona hau onongerora thini wa muturire andu acio othe ne magirwo korome hau na kuma ira utuko nironire uria mitugo raira ajeria goka ati ni akweyeheria na karehe mururugano munene muno ata na ndaramenyete gugikia ngai akoragwo onete Kenya ino nakameteithia muno andu mahahukite biu rucini gwakigaruruka wagituika okuru court ekatia arafu IBC maikara thi mona ona raira ri hekira tathia taihuritie koguo nake ri no gukira rakiera andu ana na ne ndoni andu makiaria Facebook ino makiuria tiriri na no maundu mandirauga he maundu tari weka wi mwana na ningo iciria andu nimakwenda thini tugucoka thini wa psychology mundu maundu tari eka eke munini tondu maundu ma aratwikithia tha ici ti maundu mega. Haya tugucokereria tugiuka harwe wakiri Rahab kuringana nawe ndumiriri ino yakorwo ikirekererio ni IBC na makiria igithingereria kuga ati Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuringana na IBC o magakorwo kura-ini tondu matikire mareka uria kwagirire kiwatho wa mikuwa na njire hana atia. Korono rikana Njoroge riria Supreme Court yaheanire judgment yao ri ndaikarite haha na ngira andu igoti riauga fresh election ritinauga runoff na runoff ni constitution yugete runoff ni between the president elect na uria wari wa keri na ngiuga ni fresh election ni kugare othe marariho tugithurana mena haki mundu angigwa ni ekwenda contest ringi mena haki no IBC yacokire githie ikega the shortcut githie ki gazette andu eri tu Justice Mativu augire othe ni magirirwo ni gukorwo ni mugukorwo me hau njuge atiriri IBC ri ni matumite twage confidence the common mwananchi wa jikura wa kawaida ri ni akinyete handu akaga confidence na IBC tondu ni harakinya handu tukona tatie bukati ataramenya uri areka ni ta Dari Farm umuthi Iran aretete press conference ndagika ithano cirathira twaigura ni akanjwo ni umuthi ni akaria rucio ngwiciria hena firmness matari nayo and that is what we need nigetha wajikona ke akorwo na confidence na system na ke institution ya IBC. Haya tugicokereria rwe ni kugwetetio horo cia ukabere wakiri Murigi na nituona IBC marumirire watho kana itua ria mwaka wa 2013 na no rio rirarumirirwo ni NASA muthenya wa ira hari gukorwo makiyeheria ni ngurani iriku ihoya obita dictum na watho iyo irahingicira IBC ne rahingica nginya NASA gwikatiri nguhuthira ciugo ithatu cia githungu kana phrase ithatu gwi kindu gitagwo president tukuga kwi kindu gitagwo ratio decidendi na kwi kindu gitagwo obita dictum tuge atiriri thiini wa ciro uria wahitukio ri hari ni ciro uria munene biu ri magoti maya methe waguo ni magire gufuata ciro ucio kwa muhiano ciro uria wahitukio wa mbere ri petition ya mbere ya 2013 ri ciro cio nituga ni kuoha yohire magoti mothe maria methe wa Supreme Court thini ati magitaura ciro wothe uria ungiokire petition ile ciothe ciokire mbere ya magoti macio ri ciothe ciatuirwo kuringana na petition o uria igoti ria kuria watho uria igoti ria Supreme Court reigite iyo tumita president no riu thini wa president ri riu thini wa itua riu ri hari mo undu maria tucitaga reason kana itumi hari itumi iria igoti riheanaga niguo rikinye itua fulani iyo riu niyo twitaga ratio decidendi no riu thini o waitua o riu ri hari mo maundu jaji akuga na njira ya kuhitukira no timo magutwika ati nimo agutwe itua namo kuru macio makuhitukira ri nimo metagwo obita dictum no riu mundu atoe ri no uthome watho wiciria te watho utiriri itua kuma page ya mbere nginya page ya mwisho ucio niguo ucio niguo watho we mugima riu nirio itua riu yagirire mundu niguo menye obita dictum niki no menye ratio decidendi niriku no mwaka uthome cira uri wothe no riu hari andu mathia makoya gacigo gacira gagaitwa fulani makaguo niguo wagirwo gukorwo we watho no kiuria matambaga kwiyuria ni makamenya atiriri ino ni ratio decidendi kana ino ni obita jaji akiugo uri
augaga niguo atuitwo riake kana augaga kuhitukira njira ya gwika atia ya no kuhitukira ahitukagira koguo niki wonire atiriri ona ciro ugithio igoti-ini wa ekuro kotiri IBC yo augaga atiriri uria igoti yaugire paragraph 289 yari ratio decision koguo yari binding ni ucio niguo wagirwo gukorwo wi watho ekuro koti akauga aca ino yari obiter dictum ni kuhitukira tukagira koguo igoti riri rio yagirwo gutwika atia niguo yagirwo gututaurira watho no riu wi iragaruruka o uria nasa yaugite hindi nasa thini wa cira ukoti ri yugaga paragraph kuma tuge 285 ri ciothe ciari obiter dictum no riu nasa oyo yenyewe goka ikahuthira paragraph 290 ikauga yo paragraph 290 ni ikwiyehe ko ikagaruruka tumitaga diametric ni kugaruruka uria wa position ire uroete irari igakorwo drastically opposite area woyo muthi implication ni imwe thaici Mativo augire paragraph icio ciothe ri ciari obiter dictum ginya paragraph 290 koguo tiguo watho koguo ona Raila ri uguo araugaga ati ni kiria ri agi na aragweta 290 na aracoka 290 agicoka tu okuu kwa Mativo auge ati we arenda kweheria on the basis ya 290 akiro cio tiguo watho coka watho-ini uria wiho niguo yeheria uria kwagire noguo niguo IBC ya mwira in fact ungithoma judgment yo wega nigetha ona utekite watho umenye kana ni yari paragraph 290 yari obiter kana yari obiter paragraph 290 ri Attorney General niwe werite igoti ri explain riuge kungihane ko uri mundu eherie ri ni atia kungithie na mbere Attorney General tiwe wafairite petition iyo yafairitwo ni Honorable Raila Odinga na Attorney General dari respondent kana petitioner ari amicus murata wa igoti murata wa igoti amicus ni mwamenyire hindi iyo ingi ni murata wa igoti ni kihogo ari murata wa igoti riu we dari party ya ciro cio na ona uria oragia ti undu wari party ya kiria tungita pleadings kana petition iria yafairitwo igoti-ini tugicokereria hariwe ndagitari nitwakorwo twaigua wakirira hau kabere uga ati Chebukati ndararehe ndaronania urume wa gukorwo niwe unyitirire kibara kuringana na ndumiriri ino arekereria mahinda manini hwaini wa umuthi ni ukuona riu toya mwerekera uria wagirire reke rũĩ rũtherere kũrĩa rũrarora harĩa tũkinyĩte bũrũri ũyũ na tũtiagĩrĩirwo twanjĩrie gwĩtigĩra na ndĩarigwo atĩrĩrĩ wakiri mũrarĩkũ okorwo ĩno yothe ĩrarĩ obiter dictum rĩ na harĩ watho weyeheria rĩ ũrĩa watigara nĩ ũkoragwo automatic president rĩ na niki mũrarigire gwĩka ũguo irotuku Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ ũmũthĩ ũhoro ndũngĩrĩkĩtie no igua rĩngĩ bomu ĩrĩa obiter dictum ĩno twamĩrũmĩrĩra wega rĩ tamĩrore wega ĩnyitanĩte ũguo rĩu yahumbanĩrio hamwe yothe ũguo koguo ĩnyitanĩirio hamwe ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ watho ũrĩa marauga 138 140 rĩ Uhuru nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩkĩ president kamwira okoti yake atia umuthi gutuika riu ati koratuika nginya 290 nayo yothe yayo ni obiter dictum niki riu hau na matanira ati Uhuru irotuku ni uramenya kinyamo giki ni giathira riu tondu watho ngugite ati mungigakorwo muri eriri eheria ri twike atia tutiki horo no twina guaya urakorwo wiho tukiuga ri ungi ora guaya uria bururi uyu wina guo no guo cio uraigua wakiri Rahabu akiuga ati Chebukati ndarahota wega onake ni mundu maundu maria muthuri ucio onetio ni bururi uyu ona wewe mundu kiumbe no ne wira wira na wira na mathina toma wira mothe makoragwo me wira he wira ungiuria uge ha gwika atia na thaa ici no amenya gutiri undu angika nginya andu ni maramwigirira kigenyo areciragia ati ni akariza itariki cigana ona riu andu mathia uguo marota uguo marotoro-ini tore ona thenema cia Nigeria ukirota uguo ati wi mutongu muno madora magikugwira uyu ukira ucire wi muharu wira kindu no ugakora nginya ona Chebukati nake no mwaka tumuiguire tundu haria bururi uri thaa ici maundu ma matiri mekika not only in Africa the ngima ati urakora o muthenya ira andu makoma makioi mamenyete gutina githurano riu andu mararagia horo 90 days kiki umuthi kurwo court ero no aingire kiria hau na IBC ona atiriri na haha ri hena kamwanya othe na meke atia macoke nigetha o court edo nake auge irreversible irreducible minimum asa uri umwe arauga irreducible uyu ngitwa tukumuheire ritwa ringi irreversible
riu tuki ongida okumira na ritwa ringi iri something riu mathi ugo na mbere ri tutikaga onoko ni wainaina witu gutigara haria nigetha igere citengaranie na hau tutiakire kihoro riu ri ati mbere muno na andu riu tuhure biashara kwagirite maria nana rora wega aria makwenda kwiyeheria Uhuru wakiri murege kuringana na ndagitari kahwa ni keru ukuona ati ekenjire ndagitari undu umwe twi haha ni undu wa kindu kimwe na ni ndauga okoro IBC ni yafuatire watho tutingire koire thina-ini uyu wothe okoro IBC ni eteire form ciothe 10,000 form 34A ciothe 10,000 kinye ile citakinyite nasa matingira na cira okoro ni eteire form ciothe 291 form 34B kuma constituency ciothe tutingia na thina uyu wothe okoro ni mataurire watho uria kwagirire na igutarauga thina wothe tutingira ukora okoro ni mekire candidate yothe na muge fresh election ithu turathoma fresh election ni githurano kieru uria mundu wothe warugamite mweri 8 ni agire gukorwo eho tha ici ekura koti ndangirathire igoti-ini na ikio ndugire atiriri tutiagire gukorwo na haraka ya gwika maundu andu mateciritie to gwiciria uria na turugire ira wota ukorwo wigiro mutego hau nego ngwendaga kuga raira kweheria othe bukeirwo kiiru ni kumbukirwo ira raira ni mutego wa ihitie ati nyu muge ru toro ni eheria ri ihenya ona nitucarie jaji yo wothe apice o apice mutongoria wa bururi hau ni kuhingica turehingirisha na ikio ndauga tondu watho rimwe no ikara andu ni maikaraga thi ona mwathoma watho ri ukeyuria atiriri mundu uyu areko niki gitumi ni kiriku na ndirarikana ira tukiere turuga atiriri Raila ni aramenya he regulation 52 airu submit form 24A etuguo andikire marwa niki we marwa macio arandikire IBC ri ni mumonete kuri nyumba ya mohoro na imwe rahiro marwa macio no ni maronanirio king'ang'a-ini no kwani no ramathomire no kona ni korona nirio marwa meha marwa macio eke ngwire wandikana hari nyumba ya mohoro mothe tuko ithu turi ara tuko nginya na arata me nasa na ni mwakirita ithu marwa macio guti mundu renda kuonania no statement ire yothe arathomire yothe ni turatumirwo na kila mundu aramiona okay yure ciuria nyingi muno ni atereka na ni kio arekaga na kio ndauga atiriri tha ici ndi mundu umwe mukenu muno ni IBC uria yikire hwai na riu uria mekire maretereire hwai kwambe kuhorere cira wa mativo ume kuma hau urore macira meri urore ino request ya Raila ya kuwithdraw no uria mativo nake auga muikare theta commission muikare theta na mwakiri manyu muyurie ciuria na mucoke ciuria icio ciothe na ikio kegwire okukuri kindu kingi ni statement ino yao ino statement yao ri mamiambirie na decision ya mativo because your decision ya mativo ri ni ereheria obita dicta yothe ya 2030 it's on paragraph 29 it's on paragraph 290 ko guti mundu wothe ungicoka ambie kuga aradila na decision yake ya 2013 ya Raila undu ngiguga ni ati thaici ire mundu maria mothe mararagiririo ri he watho hitukirio bunge etiguo mundu angireciria ahituke watho ucio ri utathiete through process ciothe ri iyo ni ground ya mbere mundu araroka high court guthi kuga uyu watho urahitukirio uria gutagiru riu kwina kahinda rucio tumenye ka mutongoria wa bururi ni agwikira kirore ekira ru kirore kuma hau ri turiuranagia atiriri gikiri githurano kieru itutie na watho tugucoka watho-ini no ungika undu hatari na watho umenye igoti ni rikwehe haya no ndina kiuria kimwe uguo akiri uraria ona inyu ni mutuhingicaga oko ni muramenya Raila ira niguo arekire na ndanane nginya statement ndanane na nginya marua kagutakora na leadership and integrity act ucio agire okore mutongoria wa bururi mundu athiaga tuthakira karata athia konania ni ndekite uria kwagiriire agire kweherio thiini wa kinyang'anyiro kia president tondu ucio ni mundu urithakagira 47 million Kenyans thiini wa bururi uyu agitucumikagia tunyamu uguo ucio kwanje ndagire okore mutongoria no menyete atigetie ro mundu tocio ri ninyi niki mureka mutigimukinyete raisi ni siasa si hoicio ri aca hada hakinyete no mutongoria cio the hamwe tena na chirute ndagitari ririkane atiriri Raila ugite ndaguthi igoti-ini no ririkane na agithii muthenya ucio magire kumutwara igoti-ini mugi atiriri thiini wa uria turora thiini wa leadership and integrity mundu nginya ndari na integrity koguo abeherio gutigari andu mugwanja ucio cira kuiguo thiko cigana
haya Tinyo muiga. Ndagĩtarĩ nĩ ũgwĩtĩkĩrĩtie onawe ũtware petition te yo. Nĩtũgũcokereria hau tũke harĩ wakiri Rahab na kĩũria kĩrĩa mũndũ areyũria nĩ araugire ira ndekũrũgama athiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria ndekũrũgama na IBC nĩ mauga moe kura ĩho kũngĩthiĩ atĩa Ũmenye ũguo tũrauga nĩ trap aihũrie 24A no angĩihũria 24A acoke ameneane rĩ no korwo IBC no mamweherie ballot-inĩ but ndingĩenda mamweherie gĩthurano gĩtigĩthiĩ na mbere gĩthurano nĩ gĩgũthiĩ na mbere atarĩ ho gĩkũkĩrega gũthiĩ na mbere nĩkĩ na aya angĩ aekuru court rĩngĩ makorwo nĩ meyumĩririe na Abdul Badida okorwo me ballot-inĩ rĩ Raila ndangĩtũma gĩthurano kĩage gũtabanio atĩ tondũ rĩtwa rĩake rĩtirĩ ho ũmenye wa mbere watho ndũngĩkũforce political rights niho uhetwo haki ya kwiyandikithia ta muikia wa kura ni wina right ya guikia kura na wina right ya kurugama uthurwo gitikiria giothe ungienda okorwo ni ukurumirira uria watho ugite na okorwo na qualifications iria watho ugite Raila tutingi mu force guthie guthurana kana kurugama guthurwo na kwaga guthurana gwake kana kwaga kurugama athurwo guticenjetie watho handu na hatire handu ati tondu Raila ndarathurwo tungiaga guthurana aca haya reke twambe tuigue ndumiriri haha irerekereirio muthenya wa umuthi ni senator wa Siaya James Orengo undu umwe na tuigue na ndumiriri ya munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni maria mahanikire muthenya wa umuthi niguo tuhote guthie na mbere na ndereti itu tuku wa umuthi. Uhuru alikuwa anasema jana ati si lazima Raila awe kwa ballot paper. Nataka niwahakikishie ya kwamba Raila hajawacha. Raila lazima awe katika uchaguzi, lakini uchaguzi ya haki na ukweli. Kotini imeamua ya kwamba ile mahali watu walikuwa wanasema ati uchaguzi itarudiwa baada ya miaka 90. Kotini imesema leo hakuna mtu kujiondoa, kila mtu akuwe kwa debe, kura ipigwe tarehe 26 na wananchi wa Kenya waamue. Hakuna kukwepa. Unajua mtu ya Kandamili alikuwa anaona hii nitashindwa ya kupindukia, wacha nitafute njia ya mkato nitoroke nisishindwe. Sasa kotini amemwambia hapana mpaka ushinde tarehe 26. Sasa imesemekana wale wote walikuwa watu 8 warudishwe kwa debe. Wananchi wa Kenya waamue. Ninyi mko tayari pamoja tena? Sina hiyo? Kila mtu anaruka debe. Mwiroreri wa Kameme TV niwe igwira ni ndumiriri ya munini wa mutongoria wa bururi akiuga kweyeheria kwa Raila Odinga gutiriho kuringana na itua riria rikorirwo rigituo muthenya wa umuthi nake James Orengo senator wa Siaya akiuga Raila Odinga no nginya agakorwo githurano-ini na kampeni cia kana mirurungano ya rucine muthenya wa umuthi kwambiriirie no reforms no election no yarika no Raila no election kuringana na we ndagitari ta mwaria wa maundu ma giuteti twiha kai Raila ni rĩtwa rĩngĩ karacenjirie etagwo reforms no amenya handũ I think it's no mwaka twanjirie rĩu kwanjiria kuona maũndũ tofauti twanjirie kuoya siasa rĩu tarĩ sarakasi na tũgathiĩ na mbere na kũruta mawĩra maitũ na watho woerwo andũ arĩa mathũkĩria andũ indo ciao tondũ gũtiagĩrĩire maũndũ marĩa mothe marenda na nĩkĩ marenda o marĩa ika na riu haya othe mari anana koguo okorwo hena mundu urenda gikaro riu gitige guikarwo atige gwitagia gikaro wiki ati no mwaka ye na Uhuru Muigai Kenyatta maikare thi okorwo ni kuri guikarwo thi ri IBC ikameta mari othe anana othe magaikara hamwe makaria no 26 ni tuthi twike githurano tondu mitugo eno nayo ti mitugo miega tondu ona ninde ndirona uyu ona tumungi mutua mutongoria wa bururi na gutingituika mitugo ino aratwikeire ira gutuhehia nda utuku mugima na ni urimu arakira andu gutire maru atwarite ucio ni urimu muru muno ndagire gukorwo mutongoria thiini wa bururi uyu na riu hau agicira ni kura rethaga arateire kura nyingi muno na arate giteo kenene muno tiga kuga siasa na ni siasa ndaraire toro aca ni aroera andu Kenyans wana muno na ni agire ni muthuri mugima
na hau nira kediria handu ukonekana ginya ABC matingikoma ira andu a media mugathi mugakoma nja kuria mugatuika tari inyuĩ mutuikite red barret mwetereire kana hihi ni gukumira kaundu na gutire kaundu keho no nayo ni mitugo miaganu muno arekiria andu koguo akiuga ati no reforms no riu ni turamenyerire ona ni atindage iguru akiuga no reforms gwenda andu a media matigana na mitugo ino ona matikae kumukava wakuru yonga haugo manoge mainuke haya tuke hariwe wakiri gwenda kwira ndagitari atiriri Raila akoragwo na kindu twitaga fanatical following na ni amanagete go capitalize on that ginya agakorwo na followers 6 million ari na 6 million votes aga capitalize na that fanatism kurumirira mundu aragutwara irimaini na ni urona na irimaini wathie no we ni worumirire ni kana ni thabari ya kana ni yari na mikuru na we no guthi urathi umurumirire Raila ni oyu guo na ni oyi kwao strongholds ciake he's a demigod tondu muthi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta agirugama auge tururungane wiki ngima we ni ugutiga wira hahothie wiki ngima mundu ni arirora ari evoco uma exactly no riu followers a Raila Odinga ri matiroraga oguo megwika uria baba arauga na riu tondu Raila ni amenyire oguo nikio atuthakagira hakiri oguo na hindi iyo ingi ni ndaugire atiriri Raila arathaka na psychology ya mundu wothe ya the government IBC na the common mwananchi tauni-ini ya Nairobi uria ni Nairobi gatagati na Kisumu noguo kuma na ngari nyingi muno cia thukio uria Raila riu ekite ri ara instill fear guoya agatwikira guoya riu ithui twi no igwa ndagitari ndakomete utuku mugima IBC matinda mucemanio enaga strategy kauka ko instill guoya a lot of fear nigetha umuthi ugo mukahahuka strategy ria muma nayo muka lose focus nake kuria ari ni maundu mangi arabanga riu ira andu aingi mara lose the focus no we na plan yake hau niho hega makiria ndu ariri thini wa fears thini wa maisha fears ya mundu fears ko cia ithathatu kurwara kwaga kwendwo taru wagite mundu urakwenda ndu othe makumenete ucio ni gwa muru ni gwa muru muno ati ndu na mundu urakwenda ndagwa ya mbere ki kurwara fear ya kwaga kwendwo fear ya gukura kwanja na mafia maingi muno haya fear ya gikuo na icio ngi ngamwira hindi iyo ingi Kigeri 2017 next week na riu ni ongereire fear mugwanja fear ya Raila Odinga ucio takegire gutuke mutongoria fear thini wa maisha ma mundu cikao ciria thatu na riu oguo akiri urauga Raila atuikite fear by himself ucio takira mutongoria koguo no kumuhwanani na gikuo kurwara reka tutare fears icio agicinde ni areka wega ri ye ni uregera ngero reke tuke hari wakiri ukiugweta ciugo ciaku ri option cia Raila ni iriku option ya Raila no imwe ni eketuge ni igire rucio kiroko asaini form 24A na ihurie na amirokia IBC tumenya ni njamba tumenya ni eheria tugutigwo na kuroko tugutigwo na Ndinda tugutigwo ari othe awainaina tugutigwo na weke tucinde nao option ingire ni ya keri either horere gwake nyumba kana athia geke kambe no githurano no mwaka tweka mweri 26 haya tukomba gwikiria nini Mwerekera Kameme TV tugicokereria tugukorwo tukimurika maundu matiganite ririkana IBC mauga megukorwo magikira maritwa mandu othe anana aria mari kura-ini ya tareki 8 kureyo noyo maritwa macio megucokerwo no hari maritwa mau manana ritwa ria Cyrus Jirongo rita riri ndari na kanyamu kuringana na watho hihi gukorwo ho kuri kura-ini yo kuhota gukana gututhura kiiho kingi toria ndagitari arauga tuguikirio hanini tugucokereria niguo tukorwo tukimenya hihi mianyeria yothe ingikorwo ho ya watho niguo yagararwo
Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni Kigeri 2017 na ikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi tuli na wakiri Habjeri Mwathi wakiri murege wa Kamande undu umwe na ndagitari Stanley Karanja ni mwaria wa maundu ma giuteti undu umwe na ma kiwonjoria na turarora maundu maria makunukite nginyanagia riu na tutanaikiria hanini ni ndakorwo ndamugwetera mbere ya tareki 8 Cyrus Jirogo nderetwo ni bankrupt kana ndari kanyamu no mweri-ini uyu kiambiriria kia mweri uyu ni aranĩrĩirwo ni igoti ni muharu na ni umwe wari amegwikirwo ballot-ini ino gukorwo gwake gutigwo kuhota hihi gukorwo ni mwekirite mundu utakinyanĩirie ikiro cia president tondu ni mwe wa mundu gukorwo akinyanĩirie ati we nduri muharu wina indo ciaku twambiririe na ndagĩtarĩ wakiri kio ni kio kiega muno na ndikarete gũngeciria atiriri gutuikaga ri mundu ni muharu tutige kuga ni muharu tuge kiuria kiria kia watho atuika bankrupt ri hena judgment iheanitwo thidi uria ya Jirogo kiuria twagirwo kuga ni atiriri he kindu twitaga decree na order hena order iheanitwo ya kuga Jirogo ni bankrupt ucio ni undu umwe undu ungi odeo ri nitwaritwo kuri IBC gasavo na odeo ya kwiro Jirogo ni already ni adjado gutuika bankrupt ko ucio ni gutwagiirwo tondu we no tugi atiriri IBC no imweherie arafu kiria Jirogo na gukuri ero weri we tindikana na ore we tindikana na ore ingi no ni kindu njui ni ati thaici Jirogo ni acenjetie ko ni njui ndangihũthĩrwo gutiria githurano no ru kindu kiria kiagirwo gukorwo gigia bata na ni njui ni marathikiriria ni ati mundu athiere Jirogo ni gututikana kuona thino wothe ri thiu ciari ga form 24 we wiyeherie Tukuyoka hata gwika uguo ni umwe wa atongoria a gitaru kia Western area America guthi State House na kuga ni maranyita mbaru President Uhuru Muigai wa Kenyatta oko ni mani uranyita mbaru Uhuru wa Kenyatta ri ikondo umwe we wiyeherie guti mundu gathi kuga atiriri Jirogo ni ararutirwo tondu we niwe wina haki ya kumenya kana ni kurugama kana ndi kana ndekurugama no angienderea kurugama turamenyo ucio ni undu umwe ukahuthirwo in the event no gwakorwo na petition iracokio igoti-ini wakiri hariwe ukuona atia ta angikorwo ritwa riake no rithie na ballot ithondekwo na ritwa riake rikorwo hihi kuri na kiwatho kuri na mianya ingihuthika gucokia kuruga cira ngiriko umenye we mwenyewe no a decide cira uraugire ni bankrupt athia appeal kana acokie cira uyu riko angiucokia riko na igo court of appeal igarure yuge ajajirwo bankrupt kimahitia ri na haria ni mumurutire ballot-ini ri ndone na haki ya gucoka igoti-ini auge ni ndagĩrĩirwo ni gukorwo ballot paper-ini dia service ya IBC na order kana decree na dia ihuritie form 24A mandutire niki uguo my colleague arauga ni aririo mundu ni athie amukore ndagitari cari andu muthie mumwire thio ihurie ka form karia ona rekaba mukimwirire gaturwa thio ihurie form iria o resign nigetha makirega gugwikira haria ari ni magakorwo na evidence ona mundu angikana thie igoti-ini ni magakorwo na evidence mauge mundu ni okire akihuria form ino na akiresign na akiuga ndarenda contest. Haya ndagitari kuringana nawe ni ukuona ta IBC ihaririirie kuigana itigaritie thiku ta 13 ikorwo gitabania githurano kiria yauga no nginyagia gikorwo ku tareki 26 ona thengia ya mogaruruku maya mendekithio ni igoti ni ukuona ta gukinyaniria hari na gucabithia kura ringi na mehaririria ma kurehe macini cia kuhuthika gwikia kura ona me over tayari tondu niki giki makorwo makihariria ona mbeca ici turatumira 12 billion ndio niki ciake turatumira mbeca nyingi uguo Kenya ina system ciothe Kenya ina infrastructure yothe ya gwika maundu mothe ona tungituka tugwika manyuo tugwika guothe kwagirire matrinete andu niki kingi gutigarite o gucabithia ona ni gutwikira tutiguthie Dubai ona mangenda guthie haha uguo kiria no ndio niki mawatho guku ati twasainire contract ya miaka 5 na githurano gikoragwo kia muthenya umwe ukarigwo niki tukoragwo kwina ithurano nini cingiumira gatagati iyo nacio mira nini no gucabithia maundu macio nimo wiro cio ngiaheirwo yuthi
the 30% ya youth na women eo nio mangiaheirwo mbeca icio makorwo mathukuma no na maira Raila raugire ati tucabithagiria maratathi ballot papers haha industry area mukahenania cumire ruraya ngori atiriri umuthi maheni maria muthuri ucio na muri ona ndagire gwetwo muthuri ni akirite riu ni akirite ngoi riu na ndio ndauga atiriri IBC tayari tundu niki oko ni twahurire mundu ni hari atikaga Uhuru Muigai wa Kenyatta na gafisha na gathuti onaga kwa takau na taidune Uhuru kuhura tiki na maandiko maigana ona William Samoei Ruto ati na thina IBC tayari na andu metayari na andu metereire o muthenya. In fact IBC tayari wika githurano kiu tariki 17 no tondu gwagitukia no ndo ICT na no ndo inegeneria muthuri uyu wana haha na ni mitugo miuru muno IBC tayari na ni gwenda mwiroreri amenye githurano IBC no ciho ici turaubikirwo nini githurano gitayari muthenya ucio gakorwo gitayari tukaroka tene tuhure Uhuru Muigai wa Kenyatta tumuthure tondu mundu uyu ngiona ndirona chance riu ona nguruta indo ciakwa riu nyanjirie kumuhura mitugo iri ikite ni aginyetie mwisho ni personally na mu Kenya ututhukiria economy thaici gutire ginya ona andu wira mundu arihaga milioni 2 VAT o mweri thaici ona ndagikinya ngiri 20 ugo ne kuga ati economy mbeca cikumako maundu mathi na mbere ugo ne kuga atia turore mwena uyu ungi ni ndirahoera Uhuru Muigai wa Kenyatta kura thaici tondu kimundu giki riu ni kia boa na hau hangi niguo ngutu mawoni maku ni mawoni ma ndagitari mawoni maku ndagitari devota article 1 of the constitution ni njitikiretie nie mu Kenya na ndigokiuga ID namba yakwa ndi mu Kenya jagure mundu ria nyendete na power chirigo ni tugucokereria hau tariki 24 jokie kiuria uri ukuritie tariki 26 IBC is ready kuonania na uria maumira na mauga andu acio hau no haratigarĩtie noguo muthuri uyu uga murato ucio ungi ni njuitie ati ni mbeca tari no he maundu mekagwo thiini wa onjoria he mbeca ungitio uthi umbike gacira wambe weherere nigetha ndukakuriha mbeca icio mundu ucio na mbeca no ngirongo na no tutigi uguo macio ni maigotie ni tugucokereria hau na minister wa kigina Henry Rotich ni akorirwo akirekereria ndumiriri ira na arauga utonga wa bururi ni ugukugwa gukura kuma 5.7 nginya 5.1 na arauga KRA kana ruhonge rwa kurogota mbeca cia muingi kigina kia muingi rutigukorwo gikinyaniria target iria rurekireirwo ya gukorwo rukirogota no turio hau ndagitari ni akorwo gweta mawatho ni marariririo ma kutigirira githurano gia tafanio na mawatho bunge ni rikirie na momuthi na senate ni igakorwo ikirikia na rucio netangika mogaruruku niguo gutuike ni megucokio thiini wa bunge ya bururi ingirikia na moria mari no gunengera mutongoria wa bururi ekire kirore ndukuona ta hihi mawatho macio mangikorwo hihi na undu gutuma hihi IBC yambie kwarira ringi uri ere yarire ngirora mawatho macio no ria mahitukirio ta maria mahitukire bunge ya National Assembly ni ukurora hatiri mawatho o mothe mara affect process yore IBC ikoretwo ikihariria na nikio urona suggestion iria ciothe cia hari IBC hindire yathire mbere ya committee ya bunge hari maundu maria mamerire matangicenjia koguo structure ya form ndigucenjia kindu kiracenjia no uria resort uria ciagirwo gutumwo kuma kuria turaikiria kura nginya tallying center kuria igatarirwo no ungirora macira maya mangire uria mahitukirio ri mothe gutire mara affect process kana uria kura igekatia uria gaikio na mehaririria ma IBC koguo kiu kuhitukio kwa watho mweru gitingiko gikigwatia ati IBC ndigukorwo itayari haya tuthondeke undu ungi haha wakiri tiria mbere macira makahitukio ni bunge magatwarwo igoti-ini macira maya mahitukio na hihi mekirwo kirore rucio kana muthiaini wa kiumia gikire mutongoria wa bururi mawatho maya mekirwo kirore mutongoria wa bururi mundu ungi athi igoti-ini auge mawatho maya matikinyaniirie tariki 26 ikinye githurano kikwo kurumirira mawatho maya marekirirwo na marekirwo kirore mundu tucoke tuthie githurano kianiro hihi gutuike mawatho maria IBC mararumireire matiarumireire mitaratara kana ni maracirirwo koguo reke twambe tucoke haria twari tene kungithia atia umenya wa mbere watho wikuhetuka ni wahetuka kamwiria wewe utengerete haria igoti-ini kuga watho uyu ndufuatite katibari
watho wasainwo ni president na watu ika gazetted ni watu ika watho uguo watho uyu ungihetukio ni Senate utuike Honorable Uhuru Kenyatta athia ekire assent na watho uyu utuike gazetted okorwo watho uyu ugite we ta agent kana returning officer warega gusaina form area you are liable to imprisonment miaka iganona kana fine ya mbeca ciganona watho ucio wahetuka na IBC irumirire watho ucio uria watho ucio ugite ucoke mundu athie igoti-ini turikitie guthurana tondu tutigitie less than 2 weeks tuthurane riu mundu angiga igoti-ini auge tugukorwo tuthuranite na tukehera hau riu we wacoka uthie igoti-ini uge watho uyu ndwatwaranite na katiba kana ndwari mwega ri igoti-ini riagirirwo ni rirore watho ucio IBC ikiurumirira ri ni wari watho ni watuikite watho no korwo ni watuikite watho ri IBC marumireire watho ria wariho hindi iyo riu okorwo watho ucio ni watuika nullified after githurano uhoro ucio ndungiukari retrospect kana ucokio na thutha ati githurano gikanjwo undu ungi turi hari we wakiri Chebukati muikarigite wa IBC ni augire we ndarabatara watho makiria ndarabatara mahinya makiria niguo kugacirithia githurano athie hihi age guthingata mawatho maya meru no ni wamenya okorwo ni ugaga ndarabatara mawatho no ni wothondekaga mawatho ucio ti wira wake ti responsibilities ciake riu kana ni urenda mawatho mangi kana ndurenda okorwo aria mathondekaga mawatho ni mathondekire wina constitutional mandate ya kurumirira watho ucio uthondekirwo riu kana ni urawendaga kana ndurawendaga ni uhitukirio na ni watuika watho wina obligation ya kurumirira na ngwira ndungi uhoro wa Chebukati thini wa commissioner ya IBC ri tukuwa decision maker kuna kindu twitaga plenary plenary ni ati no mo ati Chebukati wikaraga uguo kauga una nona wagirwo gwikwo nikio rona riu ona moire kahinda kau plenary ni ati ni commissioners othe me hamwe magiko matikuiguithania othe undu ri magirirwo guikia tikuikia kura magirirwo kuona aria tungimita atia nita guikia kura kumenyekane ni ariku aria ingi aria aingire mauga ni ure kwagirwo gwikwo onari ugu ni kwagirwo gwikwo koguo ndirona handu ati Chebukati akwambia guka kuga ati tutiagire tuti ndagufuata watho undu ngiri uhoro wa matho maya mahetukio ri mundu o wothe ona angitua guthi igoti-ini kurugamia ati watho uyu ri watho ucio ndungirugamia ati wi wothe agirwo auge watho muna fulani uri uracenjirie kinari ndurabatana na katiba agirwo kuonania watho umwe koguo tutietera ati kuri handu ha gukinya ona mundu agithi igoti-ini arugamie mawatho wothe uri ucenjetio rita rimwe no mwaka mundu onanie watho fulani wina thina watho fulani wina thina watho fulani wina thina koguo ona tugikuhiria githurano ri kungikona cira tocio ri odire tugukorwo tukimenya igoti ni rugamitie watho fulani na ni uri kwagirwo kuhuthirwo haya uhoro ucio wa watho ri watho ucio gutiri thufuria urongerera mundu kana kunyihanyihia ona Chebukati ona keri gutiri kindu urongerera thini wa githurano kana kunyihanyihia watho ucio wikuo kugitira hihi kugigakorwo hena andu itoi cigakorwo thini wake wa election koguo tungika election ya kwagirire ri gutiri hindi watho ucio gekatia ugakorwo ukiongerera kindu kana ukinyihanyihia no mundu angigakorwo na meciria matari mega riu watho ucio nugeka atia nugatuika applicable koguo mukenya na mwiroreri watho ucio gutire kombe gya chai kana ndufia kiranyihanyihia kana gikuongerere no ni wigiririku thini wa mirutire yake ya election processes uguo no guo uragitira koguo watho ucio nduri na uru na mundu tudona Chebukati gutire kindu noe agikorwo muthenya ucio ni arwara ri no gugatangathwo no wahota tondu documents ciothe ciho uguo niguo tu watho urauga gutire gutuika riu mundu ngi ni agoka uge kana oke mamunyite mamweherie mauge riu gutingitangathwo aca watho ucio ni mwega nigetha wa prosperity ya bururi uyu haya turi hau hari we ndagitari ungirora kuringana na uria ukugite hau kabere na uria maundu makoretwo mahana ni ukugwetetie horo wa ciho nasa makoretwo mutego waruga uyu mugakora mutego ungi na ugakora andu othe bururi mugima ni tora ingira mitego-ini iria irakorwo igitwo ni ngwataniro nasa kana maundu maria mathundura ugakora andu othe ni ta maingira ho hihi ta muteti na ta ateti aria angi na mwaho wa Jubilee rumwe na mawakiri na nginya IBC guthie na mbere mageire gwika atia niguo magakorwo mate kuingira mitego-ini ya nasa uria kwahoteka kwanja twambe tutekira kindu kia mbere mundu wothe wina voters card ni mwana siasa
mundu othe wina voters card umuthi njigite research kundu guothe ndathi ngigerera andu mathi makiaragia uhoro wa uguo Raila arekire ugakora andu nginya supermarket haria mirigo igagwo kaigwa nginya acio me busy muno riu ni tareo riu ni Raila na Uhuru no gakora mitugo irathi na mbere Raila ni ara mislead bururi riu ona ciho icio arekerera andu ni cia maheni kuringana na giki kiira ati ndagakorwo ho no ki no riu tukinyite handu tukona maheni make ni mekatia ni mathira mitego ria araigite othe ni ekatia na nikio munini wa mutongoria wa bururi deputy president William Ruto ayo ni mitego ya panya na riu ni atuika riu ri yothe ri ni akiyumiria tondu riu ri githurano giguthie uria kiagirire na uria arabangite ngoma ni muru na Ngai ni endete bururi uyu tondu haria ndi umuthe ndi mukenu muno tondu ngimenya atiriri muthuri uyu na ndigo mwita muthuri tondu mugikuyu ni ndi muthuri na cha ni arahitia ndungikorwo we ni uri henagia ruri ukauhenia ukauthakira to trick riu ni twakinya mwisho ni atige kuhenia andu ciho icio araumbikite Uhuru ni acimenyire bunge ni ahitukia watho Uhuru ni asaine watho ucio nigetha kiria ciho ingi ithatu ciratigarite tariki 26 thiko igire citigarite hau kana emwe no watho uyu uguthi uhingite ciho icio ciothe marabangite koguo hau ni hega atina thina tukuhura githurano na riu tucoke wonjorie ni ndenda andu tucoke twathie guthondeka utonga wa bururi thege hapa kwa hapa Supreme Court kiheana decision yao ri idirikanaga Justice Philomena Mwilu augire election is not about numbers na nie gutura njugite election is about numbers tondu nikio tuthia tukaikia kura na cigatarwo because we need kumenya no we need those numbers politics it is a game of numbers ni muthako wa namba wewe na arumiriri igana wewe na arumiriri igana Raila ni oyuguo tondu ni akoretwo ye politician miaka mingi muno na ni oidari na numbers na ni aramenya ona angikatia area 1 something million ndangirikava na in any case ni shokete thi ni oyuguo riu ngwiciria mubango ria Honorable Raila Odinga na arumiriri yake menaguo ri marenda ku illegitimize presidency ya Uhuru Kenyatta kana marenda kuonia ona mabururi manaja ati uria uyu athurirwo ndakinyanire tondu ti andu othe mathuranire gwitu gutiathuranirwo no igure hindi angiaugire githurano gigekwo gatundu tu arenda ku illegitimize presidency iyo ya Uhuru Kenyatta nigetha guture kwiritwo atiriri Uhuru ona tondu atwikire president ndathurirwo ni andu othe kana ndwari mugambo wa majority na riu ona I will not be surprised uguo riu tu IBC mekirire andu othe ballot-ini ri ni kuonania kwina democracy tondu korwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta twa declare ndagitari uguo rauga ati tondu Raila ni eheria tumu declare aspect ya democracy hau ni ngiorira no riu twina choices Kenyans mena choices twina Abdul Badida twina Jonyaga ukorwo ni akurugama twina Ikuru wa uko Kaluyu Kavinga ni ugite ni gukorwo akirugama twina Uhuru Muigai wa Kenyatta riu Raila arugame kana age kurugama democracy ni gakorwo kuo tondu Kenyans ni magakorwo na choices cia guthura mutongoria uria mari akarega tondu atuko 138 subsection 2 ni ndukite wakiririgo nani 138 subsection 2 yugite at if one or more of the presidential candidates marikia gukorwo ni magakorwo ballot-ini constituencies ciothe no makashige kake cikie kura how to ritho how to ke ritho tugaikia ginya migori riu ni amenya atiriri mari ana no guo ri ginya migori ginya kuu gwake bondo kura ni cigaikio IBC gakorwo kuo bururi wikuo na no maka atie kiu ni kihu kingira araubukite ati kwina county iria citagekwo githurano IBC ndikahota kupenetrate riu ku turathie hunyu no maka wakorwo na kura ciraikio ginya kuo nigetha article 138 hau ikinyanire hau subsection 2 riu ni ndire thomaga na nikio ndinako gaka mundu ureciria ona ina gatiba ona ndinako oinako bas bururi ni thiete wega haya ekentu giondo mundu ndamenyaga kiihu haria kiri muri nyanya twecirie ni twacinda na tukiinuka tutiamenyaga tumbukirwo kiugo gietagwo form 34
kana B form 34 iria ciĩna security features getuguo ni tuge tawe wari agent ndũngĩamenyire kana form ina security features inyo ni muona namba ciĩ sawa kiyo kĩngĩ mũndũ amenyaga mathi Supreme Court kuga namba cianyu tutirĩ na bata nacio ni ndĩrauga atĩa twagĩrĩirwo tũikare twĩ ritho no hingo ciothe kiyo kĩngiumbũkwo na kĩngĩ tũkumbĩkwo rĩ tũtigakoragwo na ihenya rĩa gwĩka atĩa rĩa gũkĩdismiss twagĩrĩirwo tũkaroraga eka ũũ rĩ na ithuĩ tũgeka ũũ hingo ciothe tukorwo twĩ mbere yake uguo noguo tũngĩcinda. Nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa mahinda manyu mathaa maitũ ndĩramenyithio nĩ mathira na ingĩenda tũthiĩ na mbere nĩ amu harĩ na maingĩ ona mwĩroreri wa Kameme TV angĩenda gũkorwo akĩmenya no ngwĩhoka onawe mwĩroreri nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ na nĩ wamenya atĩ harĩa maũndũ maikarĩire nginyanagia rĩu rũĩ no rũraikũrũka na rũtihingĩrĩirio handũ. Thĩinĩ wa studio tumana wakiri Rahab Jerry Mwathi, ũndũ ũmwe na wakiri Mũrege wa Kamande, ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Stanley Karanja nake nĩ mwaria wa maũndũ make ũgĩũteti na wonjoria magĩteithĩrĩria gũtaũkwo maũndũ marĩa mahanĩka. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani ngakwendithĩria ũtukũ mwega, ngatho cia mwanya. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ.